Yesu nionire andu ekundi akiambata kirima iguru aikara thi andu moke nao magithia kuria marute ni murutani munene wa kuruta ndũrĩrĩ ciothe emuoneri wĩira mũmĩrĩru arĩtwa itheru rĩa Jehova akĩagĩtumũra kanua arutane njĩra ya igũrũ arĩa mena hinya mamĩgere makorothoka matu-inĩ nĩ mũrutani mũnene wa kũruta ndũrĩrĩ ciothe mũneni ũira mũmĩrĩru warĩtwa itheru rĩa Jehova akiuga gũkena nĩ andũ arĩa matarĩ mwĩratho nĩgũkorwo ũnene wa igũrũ nĩ wao Ngai nĩamaigĩire nĩ mũrutani mũnene wa kũruta ndũrĩrĩ ciothe mũira mũmĩrĩru arĩtwa itheru rĩa Jehova nĩ arĩa mena rekera gĩathira mamata igũrũ na gũkena nĩ andũ arĩa ahoreri maigĩirwo igai rĩa igũrũ nĩ mũrutani mũnene wa kũruta ndũrĩrĩ ciothe mũnene wa mũmĩrĩru warĩtwa itheru rĩa Jehova nĩ arĩa metha Jehova nĩ akamaiguĩra tha ona rĩa mahũthagĩrwo thiku ũiyo makahũna na manyotoke nĩ mũrutani mũnene wa kũruta ndũrĩrĩ ciothe mũhoreri ũira mũmĩrĩru nake warĩtwa itheru rĩa Jehova mũnyarirwo na mũigĩrĩrwo ihenyo njũru nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mũrũme nĩmũigĩire mũcara mũingĩ nĩ mũrutani mũnene wa kũruta ndũrĩrĩ ciothe mũhoreri ũira mũmĩrĩru nake warĩtwa itheru rĩa Jehova ina mũigwe ma rĩrĩa andũ othe makamũmena nĩgũkorwo anabii othe ũigua ũguo noguo manyariiragwo nĩ mũrutani mũnene wa kũruta ndũrĩrĩ ciothe mũhoreri ũira mũmĩrĩru warĩtwa itheru rĩa Jehova. Okay. Mũrĩithi nĩonire Adamu ahenio akiumbũra nĩahoka enjia ciarwa ringe na mũrathĩ mũtwe menye arĩa Iburahĩmu ĩriwa karute Isaka kĩrongora nĩrĩirwo nĩ Ngai nĩakaheo mũrĩithi mũrũme Isaka wetagwo Jakubu
no tuikare thi gutigite ndera Reverend Timothy andehere Bishop wa Mwea akaniariganirwo riu ni agiuke ukatu asante. Hallelujah. Mwena watungatiri othe thengiu ni mukite kumagaria akibishop na njira nene ari na rithe witu aria tukite mathiko-ini maya ma akibishop ritwa ria mwathani ringirogocwo ndoiga ritwa ria mwathani ringirogocwo thengiu ni undu wa guka na njira nene kumagaria akibishop Stanley ni muciari wa andu aingi na gwenda gwita andu othe aria makoragwo hau kamuti-ini niho ngwambiriria kihumo mundu wothe uwi ni ari haria kamuti-ini kana nageraho kiwanja ni kianyu tuine rwimbo rumwe tugire baba itu horo mundu wothe uwi ni ari haria kamuti-ini niguo ndiroiga kamuti-ini